Ugwati wa riũa rĩrĩa rĩkoretwo rĩgũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩria kwaga kwa mbura imera 3 kinyagia 4 nĩguo ũcũngĩrĩirie njũĩ ta Mũkengeria na Kĩrĩnga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ingĩ ta Mathioya na rũĩ rwa Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũhũa na njũĩ ingĩ maĩ makanyiha na ikĩro itarĩ cioneka hau kabere. Mũkengeria ngĩririkana ta bingo ya Karũbũ nĩ karĩa twaraga andũ umuthi uyu rutingitwara mundu ni mathiga matheri uguo ni kamathiete na thi makinyibaga kurara ni rukoragwo rubiana ugu rubiana no kura ni ruiyuraga makiria rukathiagira nginya ndarasa ni iguru. Aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga makiririkana marĩa nini uria njũĩ ici ciahanaga makiringithania na uria cihana riu. Rwa Mũkengeria na rũĩ rwa Mũkengeria ni among njũĩ iria ciarĩ riri na njũĩ iria ciarĩ nene, njũĩ njega, njũĩ ciarĩ nginya mundu angĩbota kuretha tourist gũkũ, njũĩ ciarĩ na thamaki ciũra ciengoromote, ecosystem yarĩ njega mũno bĩndĩ ya rũĩ rũrũ rwarĩ na riri. Gĩtũmi kĩnene kĩa njũĩ ici kũhũa kana kũnyihia ikĩro cia maĩ nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo bũrũri-inĩ. Rũĩ rũrũ rwa Kĩringa bingo ĩrĩa kuna mbura rũĩ rũrũ nĩ rũtũteithagia mũno tondũ rũkoragwo na maĩ mingi na nĩ tũmabũthagĩra kũrĩma na maũndũ mangĩ mingi. Ona kwara rũĩ rũrũ rũtiabwaga ũguo rũbwĩte, thaa ici rũbwĩte ũguo nĩ ũndũ wa ukame ũrĩa kũbana. Ona wongerereku wa andũ gũkĩringithanio na mĩaka ya tene hamwe na ũhũthĩri mũru wa maĩ nĩ icũngĩrĩirie hathara ĩno. Ũrĩa ũkoretwo wĩ gũkũ nĩ intake iria ciakĩrwo kũrĩa ũgu catchment-inĩ ya mũtitũ tondũ rumĩte mũtitũ wa Mount Kenya. Maĩ makarutwa na njĩra nene mũno nginya rũĩ rũgakorwo rũtĩ maĩ. Mĩaka mĩthiru mĩnini 5-6 bau ũgu rũĩ nĩ rwagire maĩ kuma mũtitũ rũĩ nĩ rũkoragwo na maĩ kĩndũ kilomita 5 no rwakinya na haba igũrũ rũkora maĩ completely o togu mũrona mathiga matheri nĩ ũndũ nĩ rwarutirwe nĩ ũndũ wa andũ human interruption rũkĩrutwa mũno rũkĩndrain complete 100% rũgĩtiwa rũte maĩ nĩ matabirwo mothe rũgĩtigwo rũte kĩndũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria mũno tondũ andũ arĩa matena maĩ ma mĩberethi mationaga gwa kũnyua maĩ tondũ rũĩ rwothe rwatabirwo rũgĩtigwo rwĩ empty. Ũhandi wa mĩtĩ ona wekĩrĩrwo, aikari aya marauga mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo mĩkĩra-inĩ ya njũĩ ici handũ ha kũrehe umithio ĩrehete hathara. Na mĩtĩ nayo ĩkĩbandwa maĩ-inĩ ya mĩnyua maĩ kĩbandwa maĩ-inĩ rũĩ-inĩ rĩu nĩkĩo ũrona maĩ manyibĩte ũguo. Na tũbana andũ ma community gũkaga gĩthomo gĩa kũthomithia andũ mĩtĩ ĩrĩa mĩega tũbatie gũkorwo tũkĩbanda bakuhĩ na njũĩ citũ. No rĩu kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩringĩte matũũra-inĩ maingĩ ma bũrũri kũrĩ na mwĩhoko wa gũcokereria kwa ikĩro cia maĩ njũĩ-inĩ ici. Ngĩenda kũria andũ mabande mĩtĩ na wingĩ mategũtema mĩtĩ. Tondũ Mũkengeria nĩguo watũmaga andũ nginya marĩme gũkũ mboga gũgũtĩ mboga ĩkutha onongerera gũkũ maĩ gũtĩ kĩndũ. Mbura ĩno mũragĩkura nĩ mbura ĩrurie tegu kĩogu twĩthi mĩaka ĩngĩ 5 ithuĩ nĩtwagĩa ng'aragu. Kũringana na ataaramu a rĩera na ona aikari a matũũra marĩa njũĩ ici irahwa, ndawa ya gũcokereria njũĩ ici nĩ gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ na gwĩkĩrĩra kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.